Mambura ma bũrũri ma mũthenya wa kũhũrana na ũhoro wa bũrũri gũtuĩka werũ o hamwe na kũnina ng'aragu matabanĩirio kaunti-inĩ ya Baringo magĩtongorio nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko. Mũmera wa Prosopis jurifora ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta mathenge nĩ warĩrĩirio na njĩra nene kuona gũkũ Baringo nĩ kũmwe kwa kũrĩa ũgũmĩire mĩgũnda na gĩkĩro kĩnene. Prosopis has become not just a livelihood issue. It has become a threat to national security. This plant destroyed anything that grows underneath that very plant. So we don't have grass. We don't have other weeds that could have grown in this region, courtesy of Prosopis. Nĩ mũmera ũtheremaga na gĩkĩro kĩnene na ũgũmĩire kaunti itanyihĩire 20 guothe bũrũri-inĩ na gũtiga andũ hamwe na mahiũ hatĩka-inĩ ya kwaga irio. 1 million acres of land in this country is now colonized by Prosopis. And it is spreading at the rate of 15% per year. Imeangamiza watu wetu. Hata sasa wetu wamekosa vyakula. Kwa sababu nini? Ng'ombe ni chakula, mbuzi ni chakula. Lakini kukuza mbuzi na ng'ombe imekuwa changamoto sana. Kwa sababu nini? We lack pasture. Atongoria a gũkũ Baringo magĩkaĩra thirikari kũmateithĩrĩria kũhũrana na mũmera ũyũ, kũrĩa minista Tobiko augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũhoro ũyũ na njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩcirĩtio nĩ kũũhũthĩra gũcina makara. Wheat ambaye ni kitu inamea kwa shamba ya mwenyewe. Sasa tukikataliwa kutoa hii kitu na hakuna faida, si serikali basi wahesabu acreage ya mtu na utulipe compensation ndio hii miti gai. Kama sivyo, niruhusiwe kama mkulima nitoe hii wheat. National strategy in action plan ya kumaliza mathenge Kenya mzima. Na the way to do it ni kuitumia, including production of charcoal, makaa. Kuna wale wamesema zile counties ambazo bado hazijasajilisha Prosopis charcoal producers wafanye hivyo within 2 weeks. Arĩa mĩgũnda yao ĩgũmĩirwo nĩ mũmera ũyũ magĩathwo manyitane ikundi na marutithanie wĩra na wathani wa matũra nĩguo gũtigĩrĩra mĩtĩ ĩngĩ ndĩnanangwo kĩgwati-inĩ gĩa kũnina mũmera ũyũ wa mathenge. Mũmera ũyũ wa mathenge ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gwĩtiria riũa inene warehirwo nĩ ataaramu wa science Baringo ya mũhuro mwaka-inĩ wa 1973 na itanya rĩa kũhorahoria rũhuho na kũgirĩrĩria tĩri gũkuo nĩ maĩ, no mĩaka hakuhĩ 50 thutha ũcio ũtuĩkĩte gĩtango. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.